Rĩu rĩ ngĩhũra thimũ ngĩigua ĩ mteja, ngĩigua ĩ mteja na thimũ ĩyo ndĩrĩ yahora, yarĩ thimũ iria itahoraga. Ngiuga takorwo nĩ akĩonire wĩra wa makanika o mũthenya ĩ, ngwĩciria ũmũthĩ ndegũkorwo wĩra ũtukũ. Ngĩthiĩ ngĩgũra mũgate, ngĩthiĩ kũgũra mũgate ngĩcemania na mũtumia akĩnjũria, Wacirũ ndĩraigua atĩa? Ngĩmũria atĩa? Akĩthiĩ na ndigua ũndũ. Akĩona gũtirĩ ũndũ ũramenya. Ngĩthiĩ hagĩũka mũtumia ũmwe akĩnjĩta Wacirũ, ngĩmũrora, ndanjĩrire ũndũ, anjirie kuga mbu. Kai. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna kana gakwa ka mwaka ũmwe ke mũgongo, anjirie kuga mbu. Ngĩmũria nĩkĩ? Ndekwaria. Rĩu andũ magĩũka hau wĩra-inĩ makĩũria nĩkĩ kĩũru. Ngiuga hĩ, nĩ mũthuri wake ũragirwo ũtukũ. Ngai. Niĩ Karo hau no kũgwa ndagũire mũtaro na mwana wakwa e mũgongo. Banjirie kũrathwo. Magĩcerenda. Tondũ na postmortem nĩ yugaga magĩcerenda marathagwo makomete na marathagwo na thutha. Tondũ na ti rithathi ya kũraihu ya hau ũrĩ tondũ nĩ ũkomete na nĩ ũcerendete na nĩ woete moko igũrũ. Rĩu koguo nginya angĩ marathagĩrwo rungu wa rori. Ithe ndagĩkua. Gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo mũndũ abatiĩ gũkorwo nakĩo haha. Gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo kĩ mocarĩ. Gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo ũkoya death certificate nakĩo. Niĩ ndathiaga ngĩrĩraga city mortuary bara nginya ngĩthiĩ gũcaina. Niĩ Karo gũtirĩ handũ itathiaga ngĩrĩraga na ndarĩraga ngĩkaga ũrĩa ndĩreka. Ndacaina burial permit tondũ nĩndaremirwo nĩ kũinũka nayo rĩ, ndamĩheire neighbor. Ngĩmwĩra ikara nayo. No nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩna kĩa mũthuri wakwa nĩ kwanja ndafaint ndokĩra ndaririkanire kuma mbia nyũmba. Ngĩririkana harĩa ngũcigĩte ngĩcioya ngĩcihe my sister. Ngĩmwĩra mbeca ici nĩ icio ciratigĩtwo nyũmba. Ngĩcoka ngĩmwĩra ĩno nĩ cabi ya bedroom, wĩikare nayo, sister yaku ndangĩkũrũga. Geithĩka mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura harĩa hothe ũrĩ, kana ũrĩ bũrũri-inĩ kana ũrĩ nja wa bũrũri, igua ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura. Ĩno nĩ tabarĩra ya This is Me, na nĩ tabarĩra ĩrĩa tũrehaga andũ magatũhe ng'ano ciao cia mũtũrĩre, tũkaigua kũrĩa managerera, moritũ marĩa managerera na maruo, kana hihi kũrĩa hihi managĩtuĩkania na magakorwo marĩ atorania. Na hamwe tugaga atĩ thĩinĩ wa segment ĩno tũkoragwo tũgĩtuĩka inspired, kana ihinda-inĩ oro rĩu tũgakorwo tũgĩteithĩrĩria arĩa marabatara ũteithio witũ. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa we wanaringwo nĩ tha na ũkanyitĩrĩra mũndũ ũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, kana ũgakorwo ũgĩtuĩka inspired nĩ rũgano rwa mũndũ na ũgathiĩ ikinya rĩngĩ rĩa gũkorwo nginya ũkĩenda kwaranĩria na mũndũ ũcio, kana ũgakorwo ũgĩtũkinyĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrehe onawe rũgano rwaku. Ũmũthĩ tũikarĩte thĩ na nyina wa ciana ithatũ. Mũtumia ũyũ agwĩtwo Esther Kibe, na Esther ena rũgano rwa mwanya mũno, rũgano rwa ruo aratũtarĩria ũrĩa we atigirwo arĩ mũtumia wa ndigwa. Ndiũĩ kana ingĩgũcokia back to the year 2010, no ũririkane andũ 7 marĩ atwarithia a taxi moragirwo kũrĩa mwena wa Kawangware. Ũmwe wa athuri acio arĩ mũthuri wa Esther, na Esther aratwĩra kĩmako kĩrĩa atũngirwo nakĩo, akĩrwo atĩ mũthuri wake nĩ ũmwe wa arĩa maroragirwo ũtukũ. We agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya oro mũthenya atakũmenya kĩrĩa gĩtũngĩte mũciĩ wake. Na aratũtarĩria rũgendo rwa kũrera ciana ithatũ o nginya agĩkinya handũ onake akĩambia kũhotomio nĩ mwĩrĩ. No nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria rũgano rũrũ, na nĩ ingĩkũhoya tũikare tũthikĩrĩirie, na harĩa mũthia-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengerana namba ciake nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nake thutha wa tabarĩra ĩno no akorwo akĩaranĩria nake. Itananyita ũgeni Esther, reke ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtabanĩtie tabarĩra ĩno thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani. Gũkũ ngwĩraga nĩ mũkawa mũthaka mũno, mũkawa mũnene mũno wĩna kũndũ kwa kũhurũkĩra andũ magĩka maũndũ mao ta kũrehe ciana gũthaka, angĩkorwo wĩna kamũcemanio, angĩkorwo no ranji tu ũkwendaga kũrĩa kwĩna kũndũ kũingĩ mũno, mena kuo gũkũ nja gũthaka mũno. Nĩ marĩ swimming pool, nĩ marĩ gym, mena nyũmba cia mĩcemanio, na igũrũ rĩa ũguo nĩ makoragwo na nyũmba cia toro kana rumu iria mũndũ angĩgĩkorwo acereirwo arenda kũrarĩrĩra, kana ũngĩgĩkorwo na ageni no ũhote kũmarehe marare gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria namba cia thimũ irĩ hau screen-inĩ yaku. Na tũcokerie ngatho kambuni ya Brico Homes tondũ nĩyo ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Brico Homes nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, na nĩtũragwĩtĩra project njega mũno na video ĩrĩ hau. ĩrĩa tũra uploadĩte mbere ya tabarĩra ĩno twĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu. Mĩgũnda ĩyo tũramĩta Sila Gardens Phase 3 na tũramĩendia na thogora wa 195,000 Kenya shillings, na o thĩinĩ wa project ĩyo kũrĩ na mĩgũnda ya 150,000 Kenya shillings. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wa ũrĩa ũngĩ book kana ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mũgũnda ũcio, hũrĩra Pauline wa Brico Homes kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti nĩgetha tũnyite ũgeni Esther nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Ũhoro waku Esther? Kwega mũno Karo. Karibu sana. Asante sana. Nĩ mĩaka mĩingĩ ũnjarĩtie kũhĩtũkĩra Facebook, ningĩ mwena ũyũ wa WhatsApp, no Ngai nĩ mwega nĩ akinyanĩria mahinda na mathaa nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Ĩgeithĩka mũno. Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, na ũgeithie mwĩroreri witũ, mwĩre marĩtwa maku nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũmũthĩ. Mwĩroreri, ũhoro waku? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Waithera Kibe, ndĩ mami wa ciana ithatũ, njiarĩirwo mwena wa Kĩharũ Mũrang'a, Kambĩrwa, itũra rĩtagwo rĩa Kamũirũ, na ndĩ mũtumia wa ndigwa. Esther, gwitũ no Mũrang'a, no ithuĩ twĩ mwena wa Mathioya na gwitũ nĩ gwa kahũa na macani. Ĩ kwanyu Kĩharũ? Gwitũ nĩ mbembe, mboco na maembe. Nĩ kũndũ kwaraga riũa nĩ gũkoragwo na maembe ũguo. Ĩ mega mũno, maembe na macungwa. Rĩu ta rĩu nakũu gwitũ kwĩ rĩmwe andũ magwĩtaga roko twendi, no ithuĩ tũtikinyaga. Ĩĩ. Ah, good. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ Esther, twambe tũkũmenye o hanini. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ciana kenda, na niĩ nĩ niĩ wa kanana. Na harĩ acio kenda, arĩa mahurũkĩte nĩ ana. Oh, aha. Pole sana. Twarĩ airĩtu atandatũ na anake atatũ. Rĩu airĩtu makahurũka atatũ na mwanake ũmwe. Nĩkĩ gĩtũmi? Rĩu acio mũndũ ahurũkaga na njĩra tofauti, tondũ ta rĩu wa mbere akuĩte 99. Ũcio ahikĩte na gũkũ itekũgweta nĩkũ, okire no gũkua, oka no kũrwara arwarire na agĩkua, agĩtiga mwana. Second born arwarire meningitis, nake aikara thikũ ithatũ Kenyatta agĩthiĩ. Wa gatatũ nake akuire akĩgĩa mwana Kenyatta, nake agĩtiga mwana. Ũcio ũngĩ nake arakuire mwaka ũyũ March, ũcio no kũgwa agũire. Agũire kũ? Nĩ kũnyua manyuaga na brothers ingĩ ciakwa, rĩu monire mũndũ acũnga magĩciria nĩ kũrĩo arĩo, no nĩ gũkua kua. Niĩ nĩ thimũ ndahũrĩirwo nĩ my mum, akĩnjĩra nĩ ahũrĩrwo thimũ nerwo my brother nĩ agwa na nĩ athira. This year March. Ah, pole sana. Asante. May their souls rest in peace. Twana tũtũ matigĩte rĩ, tũtigĩtwo moko-inĩ mao? Rĩu ciana icio ciatigirwo moko-inĩ ma mami na baba meho. Na rĩu tondũ kwarĩ tene, rĩu niĩ wa mbere agĩkua rĩ, twarĩ mũciĩ. Koguo rĩu na baba akoretwo athiĩ ritaya. Baba arĩ mũthigari, akoretwo athiĩ ritaya. Koguo no gabiacara karĩa ka mami na nĩko karatũrera ithuĩ. Rĩu koguo ithuĩ mũndũ nĩ eriragĩria ũrĩkie thukuru wehere nĩguo mami ahote kũrera kana. Rĩu twana tũu tũreretwo nĩ mami. No ũcio second born rĩ, ahikĩtio nĩ mũnandĩ. Na mũnandĩ agathiĩ na ciana nake agatigwo. My sister akua rĩ, tũtioĩ kũrĩa ahikĩte kwa nandĩ ũcio, koguo ithuĩ no my sister twathikire. Nake tũtekũmenya mũthuri wake, nake nĩ akuire, ciana rĩu cikĩgayanwo. Ciarĩ cigana? Igĩrĩ, ithatũ. No rĩu ciĩkũ? Rĩu ciana first born nĩ akuire, no acio angĩ erĩ anake rĩ, nĩ ndathire njĩra ũrĩa ingĩmetha, rĩu ndĩ mũgima na ndĩratiga nĩndamona marĩ andũ agima. Okay. Koguo marĩ o wega harĩa marĩ? Nĩ ega. Okay. Rĩu rĩ, wathomeire na ũgĩkũrĩra kũrĩa mwena wa Kĩharũ? Nĩ ndathomeire thukuru ĩtagwo Kambĩrwa Primary, ngĩcoka ngĩthiĩ Gĩkĩndũ Secondary, o mwena wa Kĩharũ. Okay. Wacokire ũkiuma kũrĩa mwena wa Kĩharũ mwaka ũrĩkũ nĩgetha rĩu ũthondeke family? Kũrĩa rĩu ndaumire 201 na ngĩũka tũkĩanjia gũikara na my sister. Rĩu ndendagia nduka ya my sister. Coka ngĩra my sister ti wega mũndũ gũikara handũ hamwe, no njethe wĩra. Na ndetha wĩra harĩa ndethire mbucĩrĩ-inĩ. Rĩu mbucĩrĩ-inĩ ĩyo ndandĩkĩtwo ndarĩ wa gũcabu andũ na kũruga nyama choma hau. Rĩu rĩrĩa hau ngĩruga rĩ, nĩho hagĩũkire kanda. No rĩu kanda ĩyo yakĩrĩ step brother ya ũcio wanyandĩkĩte, rĩu agĩũka kũrĩa hau. Na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩendana. O gũkũ Nairobi? Nairobi Kawangware. Oh. Ĩ Kawangware handũ hetagwo BP. Tũkĩendana nĩthire hau hoteli no ndĩrainũka kwa my sister hwainĩ. Rĩu twendana tũgĩkĩhikania 201 o ĩyo. Twahikania tũgĩthiĩ tũgĩkombora handũ hetagwo kwa Ng'ang'a. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũini wĩtagwo Simbisa handũ oigaga atĩ aikaraga handũ harendio makara. Ĩĩ. Nĩ niĩ ndendagia makara macio. Ah. Koguo kanyũmba karĩa aikaraga rĩ thutha wa makara nĩ niĩ ndendagia hau. Okay. Rĩu tũgĩikara hau tũgĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu. 201 December, 201 December. Warĩ mwaka mũrathime. Warĩ mwaka mũrathime. Mwacemania mwendana mwamenyana na mwahikania mwagĩa mwana. Niĩ ona tũtiagĩire ndũgũ, niĩ ona ndiũĩ ndũgũ ĩgĩagwo atĩa. Niĩ tondũ tũtiakĩgĩire ndũgũ ya gũthiĩ gũcera atĩ kwa mwanake. Niĩ twagĩire ndũgũ tũkĩararia tũkaria kĩndũ kĩa mbere anjũririe atĩrĩ no ũngĩre ciana. Rĩu ngĩrigwo anjũria kũgĩa ciana tũtihikanĩtie arenda atĩa na niĩ ngĩcokia ĩĩ. Reke ngwĩre Karo, January mweri ĩmwe akĩnjĩra nĩ ũgoka ngũcerie ngũtware kũndũ ũgacere. Niĩ ndiagĩciririe ngũthiĩ njere njoke kwa my sister. Karo ndathire kũhika. Ngĩimire kũu rĩngĩ. Ndathire ngĩrwo nĩ gwatuka. Ndũkũinũka. Ngĩmwĩra rĩu ngathiĩ njĩre my sister atĩa. Akĩnjĩra ĩhĩ rĩu we gũkũ nĩ gwaku gũkũ ndũroima rĩngĩ na kinya ndirĩ nguo. Ala. Already ngoro yake nĩ yakwendete to that extent. Ngĩmwĩra rĩu nguo ngũruta kũ na kũrĩa ona ndingĩthiĩ kũgĩra nguo nguga ndathiĩ kũ. Akĩnjĩra we horera. Agĩthiĩ akĩngũrĩra nguo igĩrĩ cia gũcenjia. Akĩnjĩra kamũira ici nguo igĩrĩ wĩkĩre ũmũthĩ na rũciũ nĩngũkorwo ndamenya nĩ atĩa. No nĩ harĩ sister yake wetagwo Wambui warutaga wĩra Kenyatta. Koguo nake nĩerĩtwo. Nĩguo rĩu sister yake okire akĩnjĩra Esther na ndĩrenda tũthiĩ tũgacere gwakwa Kayore. No rĩu ndiramenya ndamba kweherio gũkũ rĩu nginya my sister manjetha matikanyone. Ngĩgĩthiĩ Kayore ngĩnina wiki ta igĩrĩ. Na ndĩ mũhiki nĩ ndahika ndamba ndatwarwo kũu. Rĩu ndoka rĩ ngiuga niĩ no nginya ingĩthiĩ gwetha my sister marigagwo ndathire kũ na gũtiarĩ thimũ. Nĩ tigo ndagĩthire ngĩra my sister akĩnjĩra mũndũ nĩ augaga. Nĩ wathiĩ nĩwona mũndũ. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra nake rĩu nĩguo mami agĩũka nĩguo akĩmwĩrire. Na maica makĩenderea. Hĩndĩ ĩyo arutaga wĩra ũrĩkũ mũthuri waku? Mũthuri wakwa arĩ makanika. Arutaga hau Kawangware hetagwo BP Kĩharo. Hetagwo Kĩharo. Rĩu wĩra wa taxi akuaga o Dithemba peke yake. No thikũ ici ingĩ ciothe akoragwo e makanika. Oĩkaine ta Gĩtonga makanika. Okay, etagwo Gĩtonga. Ĩĩ etagwo Gĩtonga. Okay. Rĩu rĩ nĩ wahika nĩ mwatanahĩrwo nginya na kana. We nĩ ũkwambĩrĩria kũruta wĩra? Ĩĩ, rĩu niĩ nĩanjĩrire anjĩrire nyina wa Ciro ndũngĩikara nyũmba no nginya ingĩgwethera kaũndũ ũngĩka. Nĩguo nĩanjigĩire wĩra hau ha Ng'ang'a akĩnjitĩra makara. Ngĩetha store ngĩkĩanjia kwendia makara hau. Rĩu ndagĩthiĩ na mbere na kwendia makara, ndendia makara rĩu kana gatiagĩkinya handũ nĩ gagĩthiĩ cukuru. No o ngĩendagia makara ũguo mwana kĩndũ mweri wa 10 rĩ. Tuge my sister akuĩte 207 July. 207 July. Haya 207 October rĩ kwarĩ Moi Day. Na tondũ ndarĩ na mũirĩtu kinya wĩra ngiuga ũmũthĩ ndikũhingũra wĩra reke tũgacere. Tũgĩthiĩ tũgĩcera gwa step brother na tũgĩcoka hwaĩ-inĩ. Twacoka rĩ nĩ ngĩgũra ngũkũ naku na ngĩũka. Nake mũthuri wakwa ũtukũ ngĩonoka ngĩmũria ko taima wĩra akĩnjĩra ĩhĩ ũmũthĩ ndaigua gũikara tu na bamĩrĩ yakwa. Akĩnjũria ũraruga kĩ ngĩmwĩra ndĩrarugĩra ciana ngũkũ. Akĩnjĩra nĩndĩramũhenia. Agĩthiĩ akiuga ĩĩ nĩguo no ithuĩ we ndũkũrĩa ĩyo ĩ ũkũrĩa ĩno ngũrugithĩtie. Tondũ ĩna gabiribiri ciana itingĩrĩa. Rĩu kairĩtu gaka kanini rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twathiĩ ũguo nĩ ndagĩkinya kana kangĩ kahĩĩ. Already wĩna kana Ndĩna kangĩ rĩu ndĩna ga kerĩ. Rĩu akĩnjĩra rĩu ithuĩ tũkũrĩa ĩno ĩna biribiri ciana irĩe ĩno. Haya ngĩmwĩra nĩ sawa. Kairĩtu rĩ gakoimaga he baba wao gagoka gakanjĩra gakanyonia na ciĩko gatiakinyĩte kwaria biũ karĩ na ga special. Gakanjĩra karenda tũruge nako. Ngoria baba ũka ũyũ ahanire atĩa ũmũthĩ. Akanjĩra reke eke ũguo arenda nĩ sawa. Tũkĩruga na tũkĩrĩa. Twakinya gũthiĩ gũkoma rĩ gakĩrega gũkoma harĩa gakomaga. Gakĩnyonereria tũrathiĩ bedroom itũ nako. Ngĩra baba kana nĩ tondũ wĩ gũkũ ĩ nĩkĩo ararega gũkoma kũrĩa akomaga. Baba akĩnjĩra ĩhĩ tũgũthiĩ tũgĩkome ũguo rĩu ithuĩ tũgĩgĩkoma ithuothe. Inyuothe hamwe. Ithuothe hamwe. Rĩu niĩ rĩ ngĩra baba niĩ ngũkoma mwena ũyũ wa magũrũ-inĩ na mwana na ũyũ kairĩtu nawe na kahĩĩ rĩ mũkome mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ ngomete rĩ, ndaiguire mwana agamba o rĩmwe. Rĩu ũramenya wĩ mũtumia ndokĩrire ihenya kũrora mwana ũguo ngĩona ang'ang'atharĩte. Ngĩakia thitima ngĩona mwana ũrĩa ang'ang'atharĩte ngĩmũnyita ngiuma nake kinya sitting rĩu nyumĩte bedroom. Nake baba wao akĩbuata ihenya. Rĩu oka akĩnjĩra rĩu haha ngeragia kũmwĩkĩra mĩrukĩ na kanua ĩ. Na niĩ njethe ngari ĩrahĩtũka ĩ tondũ nĩndĩramenya mbogo moragirwo nake. Mbogo nĩ hĩndĩ arainũka ĩ tondũ twaikaraga o kaĩria kamwe nĩ hĩndĩ arainũka ĩ nĩona kana nĩngũmuona na nĩma oimĩra akĩmuona. Rĩu agĩũka oete mwana ihenya ngari-inĩ na gaka kangĩ nĩtwagokĩrie toro nĩtwagaikia ngari tũgĩthiĩ. Nĩguo rĩu tũgĩthiĩ Kenyatta twakinya ngĩti-inĩ ngĩigua mũthuri wakwa auga he mwana nĩanjia kwĩigua no ndaramenya mwana nĩ gũthiĩ arathiĩ. Rĩu niĩ ngĩona aima ihenya na mwana akinya gwa ciana. Rĩu harĩa niĩ ndakorire ngĩũrio atĩrĩrĩ mwana rĩ nĩ ararwaraga. Rĩu hau nĩho ndamenyire ũhoro nĩ wathi no gũbĩnti ndabĩntire. Ngĩũkĩra mũthuri wakwa akĩnjĩra ndũkamake ũguo gwathiĩ nĩ gwathiĩ. Rĩu agĩthiĩ anyitĩrĩire tũgĩthiĩ kinya he ndereba. Ndereba nĩwe tũtigĩire mwana. Rĩu twamũtigĩra mwana mwana ũyũ ũngĩ kahĩĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ ũyũ nĩ gwathiĩ ũguo. Tũgĩkĩinũka. Maugire thĩna warĩ kĩ thibitarĩ? Matianjĩrire tondũ nĩgakorwo gagĩthĩnio nĩ mwĩrĩ ĩ. No nona hĩndĩ ĩyo nĩgakoretwo kagĩra na nĩ mwana wathiĩ kinya cukuru. Na nĩ mwana wa mĩaka 6 nĩ mwana mwega. Koguo nĩ mwana ona ũtangi na ndarĩ handũ mũthenya. Koguo ũndũ ũcio wamũnyita ũtukũ na ahingana na akua. Rĩu ithuĩ tũgĩkĩinũka. Oh, akĩhingana gĩthũri. Ĩ ahinganire o rĩmwe. Ithuĩ tũgĩkĩinũka gũgĩkĩa tũkĩanjia mĩbango ya mathiko. No niĩ mwana athikwo rĩ nĩ ndaremirwo nĩ gwĩtĩkĩra. Tondũ ciana ikĩinũka nĩ iranjĩta mama Jacinta ikĩhetũka. Ndingĩkorwo nĩ customer ngwendagĩria ngatigana nake. Rĩu mũthuri wakwa akĩnjĩra na tondũ nĩ ũroneka ndwĩtĩkĩrĩte nĩ ngwĩbanga ũrĩa ũgũikara. Ndonire okĩte na rori rũcinĩ na ndekũnjĩra kũndũ tũrainũkaga. Akĩnjĩra ndaiga no nginya wĩinũke na wĩra ũyũ ũhinge wĩra nĩ ũgacokia wetĩkĩra na tũkĩinũka. Kwao gĩcagi? Kwao gĩcagi. Naivasha harĩa Karai. Na tũkĩinũka. Na niĩ rĩu ngĩkĩanjia gũikara atĩa kũu. Rĩu ndaikara kũu kĩndũ ta mĩeri ngĩgũtha nginya mĩeri 6. Yathira nĩguo rĩu ndagĩire na nda ya kana kangĩ. Rĩu ndakĩgĩa nda akĩnjĩra rĩu nĩ tũgũcoka Nairobi. Rĩu nĩ ũroneka ona nĩ wĩtĩkĩrĩte mwana ũrĩa nĩ athire. Rĩu nĩ ndatigwo na kahĩĩ. Ndatigwo na kahĩĩ gaka rĩu ga second born. Rĩu tũgĩgĩcoka. Twacoka nĩguo rĩu ndake akĩnjĩra rĩu kinya ũgĩe mwana rĩu ũhorere wega. Niĩ tondũ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ Ngai ithe ndiakwĩrire Ngai nĩwe ũrĩhanaga na mwana nĩ athiĩ na nĩ tũkũgĩa ũngĩ. Ndĩrona Ngai nĩarekire maũndũ mega nĩ ũragĩire nda. Rĩu haha wĩtĩkĩre ũhorere kinya ũgĩe mwana. Niĩ ngĩgĩikara ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana akĩnjĩra atĩrĩrĩ na mwana ũyũ agĩkinya agĩkiuga akinyie mwaka ũmwe rĩ nĩtũgũkorwo ndagũcokeria wĩra. Haya. O ũrĩa wa makara? Ĩ ũrĩa wa makara. Mwana agĩgĩcoka. Mwana ngĩkĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana twarera mwana akinyie mwaka rĩ akĩnjĩra rĩu mwana nĩarakinyirie mwaka no ngũigĩre wĩra. Na tũgĩetha nyũmba na mwanake wa wĩra na akĩmĩthondeka na akĩnjĩra rĩu no makara atigĩtie gũita nĩguo twĩbange. Agĩthiĩ akĩnjĩra na rĩu nĩ na ndanjĩre akĩnjĩra rĩu wĩra nĩ ũkwanjia. Agĩũka na rori rũcinĩ ya makara agĩita stock ya 40,000 na ndimenye. Rĩu gwakĩa akoma okĩra akĩnjĩra na nĩ njũkire na rori rũcinĩ na ndaita makara. Akĩnjĩra no rũciũ rĩ nĩ ngathiĩ gĩcagi ngĩre mĩkebe tondũ nona ngĩinũka hĩndĩ ĩrĩa ndainũkĩte na indo cia wĩra. Nĩ ngagĩra njũke nĩguo wone ya kwenderia ngĩmwĩra nĩ sawa. Agĩkĩinũka gwake agĩkĩharĩria akĩinũka. Nĩguo acokire agĩũka akĩnjĩra rĩu mĩkebe nĩ ndoka nayo rĩu niĩ ngwĩharĩria we na mwanake mũthiĩ mwĩkĩre makara na niĩ thiĩ wĩra tũkonana rũciũ. Wĩra wa taxi. Wa taxi. Koguo nĩ atigire wa makanika rĩu akoretwo wa taxi. Akorwo arutaga merĩ mũthenya rĩ ta rĩu taxi cia hau ciathũka nĩwe wathondekaga. Okay. Na ũtukũ akaingĩra taxi. Angĩakorirwo ena ngari nyingĩ arathondeka mũthenya rĩ ũtukũ ũcio ndaingĩraga wĩra. Okaga agakoma nĩ ũndũ wa toro. Rĩu koguo rĩ athiĩte akĩnjĩra rĩu nĩekũingĩra wĩra hwaĩ-inĩ tondũ rĩu nĩarĩkia kũndehera kinya mĩkebe na nĩatiga nĩ ndanjia kũhingũra wĩra. Na tũkiumania nake hau tũgĩkinyania kinya hau nyũmba-inĩ ya wĩra tondũ ndiikaraga haraihu na harĩa ndaikaraga na hau wĩra-inĩ. Nĩguo rĩu ndakĩhingũrire wĩra ngendia na ngĩrigwo karo mũthenya wa mbere kũhingũra makaro arendia ngũnia 4 ũgĩkĩraga mĩkebe ũrekĩra andũ makĩgũraga makĩgũraga. My sister yoka ngĩmwĩra niĩ rendia rĩ etagwo my sister etagwo rendia ngĩmwĩra niĩ customer ũmũthĩ nyendetie na nĩ mũthenya wa mbere na andũ matinjũĩ. Akĩnjĩra nĩ Ngai nĩguo ekaga. No rĩu rĩ nĩ gũgĩtuka tũkĩhinga. Gũgĩkinya mũthuri wakwa okaga 11 rũcinĩ. 11 ĩgĩkinya thinacara ĩgĩkinya ya rũcinĩ ya rũcinĩ. Koguo mũraire o inyuiki. Ĩĩ ndanoka. Nĩ wamũgeretie na thimũ? Ndanoka rĩu rĩ ngĩhũra thimũ ngĩigua ĩ mteja ngĩigua ĩ mteja na thimũ ĩyo ndĩrĩ yahora yarĩ thimũ iria itahoraga. Ngiuga takorwo nĩ akĩonire wĩra wa makanika o mũthenya ĩ ngwĩciria ũmũthĩ ndegũkorwo wĩra ũtukũ. Ngĩthiĩ ngĩgũra mũgate ngĩthiĩ kũgũra mũgate ngĩcemania na mũtumia akĩnjũria Wacirũ ndĩraigua atĩa ngĩmũria atĩa akĩthiĩ na ndigua ũndũ akĩona gũtirĩ ũndũ ũramenya. Ngĩthiĩ no kana gaka gakũrũ rĩ nĩ kahiũhĩte ũtukũ ngaiga njĩte baba wao kana ndigane nake ngiuga reke arute wĩra nĩ agoka kũmũtwara rũciũ thibitarĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ cai rĩ ndageria kũnyua ĩ ai ũranyuĩka na tondũ karo iria na mũgate tũrehe nĩwe ũkaga nacio rũcinĩ na tondũ nĩ agĩcarirwo ithuĩ tingĩthire ndigĩthire ndacugurĩka. Ngĩkĩnyua cai niĩ ngĩremwo nĩ cai ngĩhe mwana na gaka kanini gakĩnyua ũcũrũ tũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Twathiĩ wĩra-inĩ rĩ harĩa makara-inĩ? Ĩ makara-inĩ ithe ndaratigire anjĩra hingũre ira agĩthiĩ wĩra na niĩ ngeririe thimũ ĩ mteja na ndarĩ aroka koguo no rĩu niĩ njũĩ no egũka hwaĩ-inĩ tondũ rĩu thaa ici e wĩra wa makanika. Ĩ tiguo rĩu ngĩhingũra wĩra hagĩũka mũtumia ũmwe akĩnjĩta Wacirũ ngĩmũrora ndanjĩrire ũndũ anjirie kuga mbu. Kai. Na hĩndĩ ĩyo ĩndĩ na kana gakwa ka mwaka ũmwe ke mũgongo anjirie kuga mbu ngĩmũria nĩkĩ ndekwaria rĩu andũ magĩũka hau wĩra-inĩ makĩũria nĩkĩ kĩũru ngiuga hĩ nĩ mũthuri wake ũragirwo ũtukũ. Kai. Niĩ karo hau no kũgwa ndagũire mũtaro na mwana wakwa e mũgongo. Rĩu tiguo rĩu ndagĩũkĩrire ngĩkora nĩ ndwarirwo kinya mũciĩ nyũmba. Ndokĩra ngĩũria atĩ gũthire atĩa gũthire ũũ no ũũ nĩguo twaigua tondũ onao matiramenya maigua ta ithuĩ. Rĩu tũgĩthiĩ kinya wĩra-inĩ harĩa arutagĩra wĩra hetagwo BP na ithuĩ twaikaraga handũ hetagwo Mĩthonge. Tũgĩthiĩ BP tũgĩkora rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ndakorire wa taxi ndamũria akĩũra. Ndamwĩra ũrĩa ũthiaga kwĩra mũndũ ngwendaga gũkũ akora. Rĩu nĩguo ndanyitire ũmwe ngĩmwĩra please njĩra ũrĩa kũrathiĩ. Menye tu. Menye tu. Akĩnjĩra nona ngari ici ciothe ciĩ haha. Hĩndĩ ya mũthuri waku ĩrĩ hau? Nini. Nona ngari ici ciothe ciĩ haha ene cio nĩ moragirwo ũtukũ. No hakiri itirĩ iranjĩra mũthuri wakwa nĩ mũkuũ. Koguo ndoririe ũngĩ makoragwo nake mũrata rĩ warĩ chairman hau rĩ rĩu nĩndamenyaga ũcio angĩkorwo ho onake ho. Rĩu ndiamũririe wakwa aima ho ndamũririe ĩ Mbogo aima ho akĩnjĩra ĩ kinya Mbogo rĩu nĩho ndamenyire ona wakwa rĩu kuma hau ndathire ngari-inĩ ĩyo yake ngĩkora ona mĩrango ndararokete rĩu koguo ndahingũrire ngĩkora he jaketi eyongagĩrĩra ũtukũ kwagĩa heho. Niĩ nĩndarĩrire karo na ngĩũria Ngai ũronete ũũ nĩguo wega athiĩ gĩcagi ira na oke na njĩre hingũre wĩra mũthenya wa mbere na athiĩ tarĩ atĩ ũguo ekire. Rĩu nĩguo akĩgĩire demonstration nene mũno tondũ kinya atumia aya angĩ rĩ nĩ moka rĩu mũndũ arathiĩ ngari-inĩ ya mũthuri wake harĩa ĩrĩ nĩguo gwakĩgĩire demonstration gũgĩtuĩka nĩ gũkwanjio gũthondekwo macakaya na kũmenywo nĩ atĩa kana no rĩu nĩguo ndoririe nĩkĩ moragirwo moragirwo nĩ a ngĩrwo moragirwo nĩ AP. Ngĩũria AP ĩrĩkũ ngĩrwo ĩ ici cia haha Hacibũ. Nĩguo rĩu ndendire kũmenya Hacibũ gũthire atĩa nĩguo gũkinye nĩ oragwo. Ĩhĩ hena andũ a nduthi marokaga ĩ magoka makarũgama mbere ya taxi makarĩhia raithi ĩ makagiria mũndũ andũ a taxi meke atĩa makue mone customer. No ũndũ ũcio nĩ ũrabangĩtwo nĩ ũkwarĩrĩrio hwaĩ nĩ mwena wa nduthi na wa taxi marĩrĩrie harĩa Hacibũ. Koguo andũ a taxi rĩ nĩ mathiĩte harĩa mũthenya Hacibũ na magakora thigari na makauga nĩ megũka kwaria ho hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ marĩeterere nĩ marathiĩ. Na aya nduthi o taguo. Na makĩrwo andũ aya nduthi moka hwaĩ-inĩ inyuĩ mũke hau. Koguo andũ aya nduthi no mokire o ta mũtugo ũrĩa mamenyerete gũkaga kũrũgama mbere ya taxi. Customer wa taxi oka mokaga makarũgama hau mbere agakua. Rĩu moka andũ aya taxi nĩ mathire kinya hau ha cibũ. No matiagĩthire othe kũrĩ magĩthiĩte wĩra na nĩ kũrĩ arĩa marĩ hau. Rĩu akwa ndakĩrĩ arĩa marĩ hau magĩgĩthiĩ mathiĩ tiguo rĩu andũ a nduthi nao magĩũkire. Rĩu niĩ njiguaga manjirie kũrathwo. Magĩcerenda tondũ na postmortem nĩ yugaga magĩcerenda marathagwo makomete na marathagwo na thutha. Tondũ na ti rithathi ya kũraihu ya hau ũrĩ tondũ nĩ ũkomete na nĩ ũcerendete na nĩ woete moko igũrũ. Rĩu koguo nginya angĩ marathagĩrwo rungu wa rori. Ta rĩu wakwa agũthĩtwo rithathi igĩrĩ. Ciakũ? Agũthĩtwo ya ambire akĩgũthwo ya haha waist. Thikũ ĩyo ĩgĩthũkia ini no ndakuire arathwo ĩyo. Rũciũ makĩona ndanakua makĩmũgũtha ĩngĩ ya mũtwe. Ya mũtwe? Na ya mũtwe na thutha. Mamũgũthire ya mwena. Rĩu mamũgũtha ya mwena rĩ nĩguo rĩu ĩyo nĩ yamumanirie. Tondũ wakoraga gũtirĩ mũndũ ũhũrĩtwo rithathi igĩrĩ kana ithatũ, mahũrwo kuma rithathi inyanya, mũgwanja, na ũrahũrwo kila pahali ũkue ũtige matigagĩrĩra nĩ wakua na makua magĩkĩmoya makĩmatwara macity. No mamatwara city rĩ matietĩkĩrirwo city. Tondũ nĩ harĩ matereba nĩ harĩ mũndũ wa mocarĩ woĩ mũthuri wakwa na nĩ amũinũkagia. Kĩmwĩra aca aya nĩ matereba taxi ithuĩ tũtikũmoya. Tondũ nĩ harĩ ũmwe wa bamĩrĩ icio citũ mũgwanja aigua nĩ moragwo rĩ athire gũbuatĩrĩra gũthiĩ kinya city akĩrwo gũkũ maima gũkũ na nĩ twamarega. Koguo maraire makĩũrũra nao mera ndirũba thĩinĩ. Ithuĩ tũgĩgĩthiĩ tũkĩanjia gũbanga mathiko. Thirikari ĩgĩkiuga nĩ kũrũgamĩrĩra. Ĩgĩbanga mũthenya wa memorial. Ũgĩkĩrwo hau Kawangware ha CDF. Hĩndĩ ĩyo twakoragwo na MP Beth Moore. Nĩwe watongoragia. Tũgĩkĩrwo mash. Gũgĩtuĩka o mũndũ rĩu nĩ akũhurũkio kwao. Rĩu wakwa arĩ wa Naivasha. Rĩu o mũthenya rĩ twathikaga andũ erĩ. Rĩu wakwa mathikirwo na ũngĩ wa Kiambu na nake wa Naivasha. Ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wathiĩ na wakora haha watwĩra nĩ waingĩra ngari-inĩ yake na wakora jaketi ĩ hau thĩinĩ, mwana ũmũtigire kũrĩa uma nake mũgongo? Niĩ mwana ndagwa kũrĩa mũciĩ ndokĩra ndeigua rĩ ndauga no ngũthiĩ hau wĩra-inĩ ha mũthuri wakwa rĩ mwana oirwo nĩ neighbor. Neighbor nĩo moire ciana magĩtigwo nacio. Na niĩ karona kuma hĩndĩ ĩyo na kuma akue ndirĩ kũmenya kana ndĩ mwana kana ndirĩ. Ndiendaga kũmenya na nĩ mwana ũronga. Tondũ nginya rĩu ndarigagwo irio ũrarĩa ciake nĩ ciake. Rĩu ciana mwana nake akoragwo mwana wa mũhe gĩa kũrĩa ndakoragwo na thĩna. Rĩu ndamũtigire kũu. Nĩ wendire gũthiĩ rĩu kũu kũmuona nĩgetha wĩtĩkie gũthiĩ mocarĩ kuma hau rĩrĩa werwo atĩ nĩ moirwo na matwarwo wacokire gũthiĩ kũ mwĩna atumia acio angĩ mokire hau taxi-inĩ? Ithuĩ twainũka rĩ father in law nĩ okire. No father in law tondũ nĩ ambĩtie kwenda kũndũga niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩnyitaga andũ maigua hasa mwana wao nĩ akua. Tondũ niĩ nderwo rĩ ndanjirie kũhũra thimũ ndathiĩ hau ta ha taxi ndahingũra ngari ndonera gwathiĩ na ndamenya rĩ ndanjirie kũhũra thimũ gĩcagi. No ndahũraga thimũ ngĩrĩraga. Rĩu ndahũra thimũ ngĩrĩraga rĩ nĩguo rĩu mahũrĩire sister yake ũngĩ wĩ Kawangware nake nĩerĩtwo nĩguo mokire. No baba wao oka rĩ ndokire okĩte gwakwa. Tondũ rĩu niĩ harĩa ngwĩciria rĩu akĩrwo mũrũwe nĩ akua rĩ rĩu ndiũĩ ndiũĩ eciririe atĩ okire athiĩte city mortuary. Mathiĩ city mortuary magĩkĩrwo nũ mũrenda. Na tondũ andũ aya makĩũrio arekĩrĩte atĩa matiũĩ. No ithuĩ mationire matikambe kũgera harĩ niĩ. Mambe magere city mortuary mathiĩ makĩrwo ithuĩ tondũ tũtiũĩ ũrĩa gwĩkĩrĩte tũtiũ. Rĩu nĩguo mokire gwakwa. Makĩnjĩra ithuĩ tuma kũu ĩ na nĩ tũkwendaga kũmuona no tuorio ũrĩa ekĩrĩte na tũtikĩo. Tũkĩanjia macakaya. Twanjia macakaya rĩ father in law akiuga make marĩkoragwo kĩrabu Kawangware. Na niĩ matikĩrĩ gwakwa mũciĩ. Nake mũkũrũ ndakĩrĩ na make gĩcagi. No rĩu he macakaya-inĩ macio ĩ mĩbango ya mathiko ĩrĩa macakaya marĩa mĩcemanio ĩrĩa ĩrabanga nĩ ya gwakwa. Ya Kawangware baba ciake aracangithia makĩnyuaga. Nake rĩu mami nake na na kũrugĩra andũ cai gĩcagi. No rĩu tondũ thirikari nĩ yarutire ithandũkũ na ngari. Rĩu no mocarĩ nĩ ithuĩ twerĩhagĩra. Tũgĩgĩbanga rĩu mũthenya ũmwe rĩu tũtigĩte tũgathikana rũciũ. Magĩũka ta ũmũthĩ makiuga rũciũ nĩ ndũrakĩmenya ehe ona gwaku rĩu hĩndĩ ĩyo ya gĩtiribũ kĩu kĩa macakaya rĩ ibandĩ tondũ aya nĩmakĩũragirwo na marĩ na ibandĩ ciao ithuĩ to nginya igĩtwarwo gwa CID. Ciatwarwo gwa CID rĩ na mũthuri ndũngĩkĩmũruta mocarĩ ũtarĩ na gĩbandĩ gĩake kĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo hĩ no ũgĩre gĩbandĩ kĩa mũthuri waku Milimani gwa CID. No ndiamenyaga father-in-law nĩ araigua. Akĩnjĩra nĩndaigua ũrĩa werwo hĩndĩ ĩyo me gwakwa. Na kĩu gĩbandĩ tũragĩra narĩ nĩ kĩa mwana wakwa nĩanjia. Ngĩmwĩra nĩ sawa baba nĩ tũgũthiĩ. Tũgĩgĩthiĩ twathiĩ twakinya Milimani rĩ tũgĩkĩheana ithuĩ twĩ kĩci fulani fulani. Tũkĩrwo nĩguo indo cigũgũkinya thimũ. Nĩguo nĩ mũthigari agĩtwĩra nũ ũraheo indo icio. Father-in-law akiuga nĩwe. Hĩndĩ ĩyo ũkirĩte o hau ma. Akiuga nĩ cia mwana wakwa. Niĩ ngĩkira ngĩrwo kairĩtu we wĩ ũ? Ndĩ mũtumia wake. Rĩu ngwĩciria nĩ kũrĩ andũ ona mũndũ ũkoragwo tu wĩna ngoro ya ũmũndũ. Agĩtwĩra agĩra mũthee mũthee nengera namba yaku ya thimũ na mũirĩtu ũyũ yake nĩ ngũmũhũrĩra. No father-in-law ndarĩ thimũ. Rĩu niĩ ngĩneana yakwa. Agĩtwĩra thiĩ ĩ nĩngamwĩta. Niĩ twaima rĩ twakinya na hau ĩ mũthigari ũrĩa akĩhũrĩra. Kĩnjĩra kairĩtu kũringana na ũrĩa ndona. Niĩ ndĩrenda uge wathiĩ bata ũke woe indo cia mũthuri waku. Yes. Wow. Niĩ ngiuga ndathiĩ bata ngĩthiĩ. No rĩu karo rĩrĩa ndathire ngĩrutĩrwo thimũ ngĩũrio ĩrarĩ mũthemba ũrĩkũ ngĩmwĩra arakuaga kĩ wareti-inĩ ĩrakoragwo kĩ niĩ wareti-inĩ ya mũthuri wakwa ndamenyaga nĩkĩ kĩho ngĩmera nĩkĩ na kĩ ĩ cabi irarĩ irĩkũ ĩ cabi rĩ ĩ cia ngari ngĩmwĩra ĩ cabi cia ngari na thimũ ĩrarĩ mũthemba fulani nĩcio ĩ sawa ngĩrwo nĩ makairĩtu rĩu ngĩoithio fingerprints nĩ niĩ ndoya indo irĩkũ Icio. ngĩnjĩra na gĩbandĩ nĩkĩo gĩkĩ na rĩu kairĩtu rĩu haha tondũ nĩndanjia kuona nduma rĩu haha nĩ wĩikara wĩ mũgĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩheo gĩbandĩ ngĩ no rĩu haha ndaheo nĩho ndetĩkĩrie mũthuri wakwa kĩ nĩ akua ndateire fahamu. Ngĩrigwo atĩrĩ nĩ kũ nyuma na nĩ kũ ndĩ. Ndoima ngona gũkũ ndiĩ ndona nĩ kũ gũkũ. Kumbe nake father-in-law harĩa ngũmũtigĩte nĩ athire kũrora ngari ĩrĩa akagũra twarĩhwo mwana wake ũcio mũrage rĩu. Niĩ ndathire ngĩetha handũ ngĩikara thĩ ndiũĩ nĩ kũ ndĩ na nĩ kũndũ njũĩ. Nĩguo ndonire mũtumia akĩhetũka ngĩmenya ndigũ ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo ng'ania ĩ na ngũkĩte gũkũ na nĩ ndigirwo ngari cia Kawangware ciĩkũ na irahetũka o hau. Kĩnjĩra nĩwe ndĩronete news-inĩ hwaĩ ngĩmwĩra ĩ na ngũkĩte gũkũ akĩnjĩra ĩno nĩ ya Kawangware. Nĩguo rĩu ndaingĩrire ndacokirie memory ngĩmwĩra Ngai ndũkĩndeithie ũndorere mũndũ wĩtagwo ng'ania haha thimũ-inĩ ndĩmũhũrĩre nĩ my sister. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndigirwo kũrĩa ndĩ. Nĩguo rĩu twakĩinũkire na gĩbandĩ nĩwe ndĩnakĩo. Na mũthee atigĩrĩra nĩ tũgetwo na twathiĩ na rĩu aikara macaka-inĩ make no nĩ maroka kũrĩa o mũthenya. Rĩu tũtigĩte tũgathikana ta rũciũ rĩ makĩnjĩra nĩũĩ rũciũ nĩ mathiko. Ngĩmera ĩ na rĩu no nginya ũkorwo we nĩ ũgĩrĩte gĩbandĩ tondũ andũ acio matirĩ tondũ nĩwe wĩna thimũ na twerirwo twatirio namba ya thimũ nĩ father-in-law. Ngĩmwĩra niĩ gĩbandĩ ndirĩ baba. Akĩnjĩra ĩ rũciũ nĩ mathiko na nĩ tũĩ wĩna gĩbandĩ. Ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna ĩ mũtikĩheo cai mũnyue. Rĩu nĩ cai maranyua. Niĩ ngiuma hau nja na niĩ ũtukũ ũcio andũ a taxi nĩ mokĩte na makanjĩra kũringana na ũrĩa tũrona rĩ ici nĩ mbia cia gũkarĩha mocarĩ na ũgatwarwo nĩ fulani. Ndamatigire hau nja ndaima hau nja rĩ ngĩra mũthuri wa my sister atĩrĩrĩ nĩwe tũrathiĩ kũrĩha nawe mocarĩ na andũ aya nĩ moka kwanjia gũthigitha. Rĩu niĩ ndoire mũthuri wa my sister tũgĩthiĩ kinya city na slippers. Gũthiĩ city rĩ ti niĩ ndaigithĩtie mwĩrĩ. Koguo we wĩ ũ? We ũrenda kũrĩha mwĩrĩ wĩ kũrĩha wĩ ũ? Ngĩmwĩra ndĩ mũtumia wake no nĩ ndaremirwo nĩ kũingĩra rĩu ngĩmũririkania no ririkana mũtumia mũirĩtu okire haha akĩgwa agĩthiĩ kuona mũthuri ĩ nĩ niĩ. Already nĩ wathiĩte kũmuona. Ndathiĩte kũmuona nĩ ũndũ magĩkũ postmortem rĩ no nginya ũngĩathire. Rĩu niĩ ndaremirwo ndathire kũingĩra andũ arĩa niĩ ndiũĩ nĩkĩ makoragwo makĩhingũra mĩĩrĩ ĩngĩ ngĩgwa. Rĩu nĩguo baba my father akiuga marandĩkwo joint baba wao na baba. Rĩu mandĩkwo nĩguo nderirwo na Stop King nĩ baba nĩ Stephen Kibe na Walter Njau. Gũgĩtuĩka nĩ father nĩ baba witũ na baba wao. Koguo ndĩ hau ndĩna right ya kũnengerwo mwĩrĩ wa mũthuri wakwa. Ngĩrĩha No rĩu nona ndathiĩ na slippers na ndarĩha na ndĩna mũthuri wa my sister na mũtumia ũngĩ na twacoka makĩnjũria weka ũthire kũ. Ngĩmera ĩhĩ niĩ nĩ mũhunjia tũkwaragia nake. Ũrĩa mũũgĩ. Rĩu ũkinyĩte handũ ũkohĩga Ngai nĩahea mũndũ ũgĩ. Ngĩmera nĩ mũhunjia tũkwaragia nake. Na niĩ kĩbandĩ kĩu mũranjĩtie ndirĩ na rũciũ nĩ mathiko. Hĩndĩ ĩyo ũkĩhithĩtie hama? Ngai na ndingĩkwĩra kũrĩa ndagĩikĩtie. Ndagĩkwĩra makĩnjĩra nĩ sawa kĩreke tũthiĩ city tũkarĩhe. Rĩrĩa magĩthire magĩkora he kairĩtu karetwo Esther na nĩ karĩhire haha ĩ. Hĩ magĩcoka magĩũka makĩnjĩra atĩ uma mũcĩtĩ mocarĩ na warĩha. Ũcio ndarathikwo gwitũ rũciũ. Ũthiĩ ũgethere mũrũme guo gwa kũmũthika. Ngĩmwĩra baba nĩ ũyũ ũcio nĩwe ũrandehagĩra iria rĩa mwana. Na nĩ mũĩ harĩ andũ othe nĩ niĩ nguĩrĩirwo. Rĩu hatikĩrĩ na thĩna kaburi nĩ ngagũra Lang'ata. Na ũhoro wathirĩra hau. Ngĩmwĩra nake ũhoro ũkinye hau nĩ ngagũra kaburi na mũthuri wakwa ndĩmũthike. Nake mũtumia ndahetwo nĩ kamiti akangũrĩre nguo cia rĩu cia gũkaroka gwĩkĩra rũciũ rĩ. Akĩnjĩra Esther no warĩkia ũrareka tũthiĩ ngũtware ũgacagũre nguo cia rũciũ. Tondũ rĩu nĩguo tondũ ithandũkũ nĩ tũharĩrĩirio kila kitu nĩ thirikari. Rĩu rĩrĩa maigire biũ nĩ ma ndarathikwo ngĩona nĩ serious ngĩhũra thimũ kwa mũheshimiwa Bethi Mugo. Ngĩmwĩra niĩ andũ aya nĩ mangigire mũno. Rĩu nĩguo gwatuĩkire ekũnyitwo ikio thĩinĩ mũrũwe athikwo atarĩ kuo. No rĩu hĩndĩ ĩno ĩ he macakaya nĩ arauga Thumbũra nĩ akua. Mũrũwe nĩ Thumbũra. Atĩ rĩu Thumbũra nĩ arakuire rĩu. Oi nake mwĩta Thumbũra nĩkĩ? Tondũ mũthuri wakwa nĩ agiragia endie mĩgũnda yake. Nĩ agiragia. Rĩu ngwendia yothe Thumbũra nĩ akua. Na hĩndĩ ĩno tũreka macakaya ĩ Mathainirwo menya gũtirĩ handũ ngwetete mathainirwo. Mathainirwo nyingatirwo nĩ baba. Koguo na mũrũwe agĩkua ndarĩ kuo arĩ gĩtarĩ. Na ndarĩ thimũ. Rĩu hagĩkinya handũ kinya ngiuga atĩrĩ ingĩthika atĩa mwana mamu wao atarĩ kuo gũtirĩ mathiko megũthikana. Nĩguo bahati njega mamu wao nĩanyitĩkanire. Ũkĩmwĩra? Ngĩmwĩra. Na nona kũrĩa bado macakaya nĩ marathiaga na mbere kwao mũciĩ. Ngĩmwĩra tũgĩthika nake tũgĩthiĩ na gũgĩtuĩka nĩ mathiko. Tũraroka rũciũ nĩ gwagĩtuka. Rũcinĩ rũu ĩ kana gakwa karĩa kanini gakĩrwara. Rũcinĩ rwa mathiko? Ĩĩ. Na nĩ ndĩrathiĩ kũ release mwĩrĩ. Gakĩrwara biũ ũndũ ndathire thibitarĩ. Haya niĩ rĩ andũ a mocarĩ kũrĩa ĩ makĩhũrĩra he mũndũ warĩ na namba yakwa akĩnjũria kairĩtu kamwĩkũ. Ngĩmwĩra niĩ mwana nĩ arwarire no nĩ harĩ mũndũ ũtangĩndũga neighbor. Neighbor ingĩmũnengera maratathi maya ndangĩndũga na gũtirĩ ũndũ angĩka. Koguo mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmũhe maratathi mwĩrĩ ũrutagwo nĩ ngũka. Ngĩamba ngĩtwara mwana thibitarĩ mwĩrĩ ũgĩthiĩ ũkĩrutagwo. Rĩu nĩguo ndathire ngĩkora mwĩrĩ nĩ ũrutirwo. Tũgĩkĩthiĩ mwĩrĩ tũgĩthiĩ mathiko. He mwana ũcio arĩrire mũthenya mũgima nginya baba wao agĩikio irima. Kai. Ndakirire. Aiganaga atĩa? Karĩ ka mwaka ũmwe. Ndakirire na ndekuonga. Rĩu koguo kinya niĩ nĩnemirwo gũikara kinya hau hema-inĩ mwana arĩrire kũrĩra. No ithe aikio kaburi agĩkira. Ndarĩrire rĩngĩ. Tũgĩgĩthikana gũgĩtuka nĩ in-laws matingĩgĩkĩra matingĩkĩinũka nĩguo mamenye ũrĩa ndatigwo na sisters. Niĩ ndonire ũtukũ mũnene ta tũtiakomire. Baba wao athire akĩnyua akĩgũrĩra andũ angĩ bamĩrĩ ciao njohi. Magĩũka ũtukũ makĩrumanaga makiuga kairĩtu gaka nĩ kanini mũno gatikũrĩhwo mwana wake akĩrĩhwo nĩ kanini. Na ona mami witũ ndekũrĩhwo nĩwe ũkũrĩhwo. Rĩu oka akĩnegenaga. Rĩu kinya my dad nĩwe me kũu. Rĩu arumanire gũgĩkĩa. Gwakĩa ũrĩa mũikaraga thĩ mũkaria rĩu nĩ tondũ nĩ gwagĩthiĩ ũũ. Oririe my dad father-in-law oririe my dad mũirĩtu ũyũ na nĩ mũnini atigĩrwo ũũ. My dad akĩmũria nĩkĩ no ũyũ nĩ maitũ guo. Ĩhĩ ũyũ mũrũme atarakĩendaga arĩme na arendaga o arutage biacara. My dad akĩmwĩra rĩu ĩ aya nĩ andũ aku rĩu koguo nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũikara nao. Hĩ na tũgĩgĩikara. No rĩu ĩ hĩndĩ ya mathiko he irio ciaheanĩtwo nĩ thirikari. In case after mathiko rĩ nyone gĩa kũhe ciana. Kumbe irio ici macikirie ngari-inĩ tũgĩthiĩ mathiko. After mathiko rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ rĩno tũraria nĩguo ndonire andũ maragayana indo. Nĩguo nderirwo indo Wee iria ũtigwo ũguo na ĩĩ na nĩguo nginya nderirwo indo iria iraheanĩtwo nĩ thirikari ciaku cia ciana no nĩ mbembe na mboco na mĩcere na maguta. Rĩu mathaa-inĩ rĩrĩa anjũririe nĩkĩ ngwenda ĩ ngĩmwĩra ndikwenda ona kĩ. No nĩwona kũrĩa atĩ nĩkĩ ũkwenda gũtakĩrĩ kĩndũ ũtakwenda. Ngwenda nĩkĩ ndĩrenda. Anjũragia atĩrĩ ngaĩre ng'ania ngaĩre ng'ania. Ngĩmwĩra rĩu niĩ hakinya nĩ hau niĩ ndirĩ ho. No karo harĩa tũgĩthiĩ ũtukũ rĩu nĩguo tũkome twarikia mathiko twarara ĩ nyũmba ndigũgĩthiĩ ngome gwakwa tondũ nĩ ndakĩte. Ndakorire itĩ ciarĩ kũu nguo ciakwa ciarĩ kũu gũtirĩ ndatigĩirio ũrĩrĩ wakwa ũrĩa ngũka ngĩkome. Nditindanĩra niĩ tondũ rĩu ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ingĩona tondũ ndathika mũthuri wakwa ĩ na ici nĩ ciana ngwĩka atĩa. Tũkĩrĩkia mami makĩinũka na niĩ ngĩtigwo. Rĩu the following day ngĩbanga ngĩcoke Kawangware. Nĩguo store nĩ ndĩratigĩirwo makara. Ndacoka rĩ andũ aya nĩ mabangire matue store makue makara marĩa mothe. Stock yaku ĩrĩa ũratigĩte waitĩrwo. Rĩu stock ĩno nĩ tondũ ndirahota kĩrĩ nĩ njethe mũndũ ũrĩa wendetie makara ambe amoe akanjokeria nda settled. Ngĩkĩamba rĩu ngĩkĩamba kũhurũka ũguo ngĩikarĩte batha-inĩ rĩu agĩũka akĩnjĩra na mwana wakwa nĩ arendetie ngari. Rĩu koguo no nginya ũnengere mbeca iria aratigĩtie. Ngari ĩrĩkũ? Nĩguo anjigĩre wĩra nĩ gakari endetie. Okay, okay. Akĩnjĩra he mbia nĩ njũĩ nĩ aratigĩtie mbeca nĩ ũkũnengera. Ona thimũ ĩrĩa yake nĩ ũkũnengera thimũ yake. Ngĩmwĩra rĩu baba rĩ thaa ici niĩ ũranjĩtia mbeca ndute kũ? Haya niĩ ndiamaragĩria ũru ona ũmũthĩ ũyũ tũkorwo niĩ ona tũngĩonana nao matiũĩ ũru no niĩ nĩ njiguaga ũru. Ndĩrakwĩra baba akĩnjĩra thimũ ĩyo nĩ ndĩramĩenda na mbeca iria aratigĩtie. Ngĩmwĩra ndiũĩ na ndiũĩ na ndiũĩ. Sawa tũgĩkiranĩra ũguo. Akĩmenya nawe ndũrĩ mũgĩ kairĩtu. Rũciũ ngũroka kũgaya indo ciakwa ciothe mĩgũnda yothe na ndũkuona ona kĩ. Ngĩhũrĩrwo neighbor. Twanina thikũ ta ithatũ ngĩhũrĩrwo neighbor. Nĩ neighbor akĩnjĩra baba wanyu nĩ indo ciake aragaya nĩ andũ ake aragaĩra na we tũtirakuona gũkũ. Na ndaigua mathiĩ kwa randi. Niĩ ngĩoya twana twakwa nginya kwa randi. Ngĩigua registrar aiga kaĩ nĩ twagĩa mũgeni gũkũ. Ngiuga ngĩrwo niĩ njitambulishe ngĩkiuga. My father in law akĩũrio nĩ ũrĩa nĩ ũmũĩ akiuga ĩ nĩ maitũ. Na akĩũrio mũgũnda wa ũyũ rĩ mũkui wĩha nĩ ũyũ na nĩ niĩ ndĩrawenda baba wao. Akiuga nĩ wakwa rĩu ũcio tondũ nĩ ũcio nĩ arathire. Nake mother in law akiuga ĩhĩ nĩ wakwa. Na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ niĩ hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo matikũnengera rĩ na marauga ndĩ mũnini ngahike rĩ tondũ father in law aigire ũyũ nĩ mũnini no ahike na athiĩ kũngĩ. Ngĩmera rĩu akorwo no hike na athiĩ kũngĩ ona ciana no ngĩingĩ. Koguo oyai ciana cianyu. Nĩguo registrar augire ĩhĩ mũthuri nĩũĩ no ũthitangwo nĩ ũndũ wa ciana ici. Ĩhĩ niĩ ngiuga ngĩũrio ũrĩa ingĩenda. Ngĩmera niĩ taitũ nĩ yandĩkwo mwana. Na ndikandĩkwo handũ nĩ yandĩkwo mwana. Ona gũgĩtuĩka nĩguo na tũkĩanjia process. No rĩu itekũmenya my father in law nĩ athire agĩcoka kwa randi taitũ ĩkĩandĩkwo joint ya mwana nake. Na tondũ nĩ Emmanuel Njaũ na Njaũ rĩ koguo no no Njaũ koguo taitũ no mũgũnda no wake. Rĩu niĩ taitũ yoima ngĩkwĩra aretagwo ũũ ndararĩ na baba wao nĩ sawa kĩnengera taitũ original thiĩ nayo. Ngĩhũrĩra wakiri warĩ na kesi itũ akĩnjĩra no njoe na thiĩ ndĩũhinge na njikare na taitũ original nginya mwana agakinyia mĩaka 18. Nĩguo rĩu ndacokire ngĩthiĩ mwana akinyia rĩu tũikarĩte my daddy in law akĩnjĩra hai na taitũ ũrakuire original yake no itekũmenya ekĩraga rĩtwa rĩake na rĩa mwana nĩguo endie. Akĩnjĩra ũratigire wa ũhinga nĩkĩ mũgũnda tondũ athire na customer agĩkora ndĩũhingĩte. Ngĩmwĩra ĩhĩ mwana ũyũ tondũ e mĩaka ĩtano rĩ kinya agakinyia mĩaka 18 oke anakorwo ndũgakorwo muoyo athitange gĩkuũ gĩaku nĩguo agarũre taitũ nĩguo ngarekereria taitũ. Nĩguo twekire na tũgĩikara ũguo. Rĩu kuma hau no ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũĩ tũrĩaga kĩ kana twathire kũ no ithuĩ nĩ twathiaga kũmũgeithia no father in law arĩ wa atumia erĩ. Mami witũ nĩwe warĩ mami wa mũthuri wakwa nĩwe warĩ mũnini. Na father-in-law rĩu rĩrĩa mĩgũnda yakiumire agĩkĩendia kũu agĩthiĩ kwa mũtumia ũrĩa mũkũrũ Nyahururu. No rĩu twĩ kũu anjĩraga mamu wanyu ti mwega, mamu wanyu ti mwega. Na namenya nĩ tondũ nĩwe ũciarĩte mũthuri wakwa na nĩwe ndonirio, nĩwe ndũngĩtĩkia. Ithuĩ no twathiaga gũcera kũu. Rĩu father-in-law akiuga na mwanake ũyũ waku angĩgakinya handũ nĩ kũgimara rĩ, onakorwo ndigakorwo muoyo rĩ, agoka gwetha ũrĩa wĩtagwo take, amwĩre nĩ arenda kũgimara. Onakorwo gũgakorwo kwĩrĩ. Rĩu tũgĩgĩikara, tũgĩkinya handũ ona mother-in-law ndagoka gwakwa, tũtirĩ ũndũ ndana thimũ, ona mwathiĩ kũu ndarĩ na cuguri na nyũmba. Rĩu rĩrĩa twathire tũgĩkora nyũmba yakwa nĩ akomborithirie, na rĩu kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kũu magĩkĩoya, magĩkomborithia. Rĩu nĩguo ndathire rĩa mũico ngĩmũria, rĩu mami ona ingĩenda gũka gũikara gũkũ, ingĩũka kũ na nyũmba no akomborithirie. Rĩu mũtumia ũrĩa wakomborithĩtio akiuma. Ngĩũria my mom-in-law, kamũthuri wakwa ariũkire akĩhikania na ndiũĩ. Tondũ niĩ ndĩrona o kaburi harĩa ndĩrona mũtumia ũngĩ wĩ nyũmba ĩno nĩwe akiuga ĩ nyũmba niĩ nĩ gũkomborithia ngomborithagia. Ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ona ũngĩkũria atĩrĩrĩ mũkoragwo ona ona ũhũre thimũ gũtirĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu mwana agĩkinya kũgimara rĩ, niĩ ngĩra my dad niĩ ndingĩhota gũthiĩ gũbĩcana na andũ acio. Tondũ thaa icio onakorwo nĩ andũ ega, nyũmba yakwa mangĩatiganire nayo nĩkuo mwana angĩathiĩ agimarĩre na aikare. My dad magĩthiĩ cũcũ magĩkora cũcũ wao matiramenya mwana tondũ mwana wakĩrĩ natharĩ na athiĩ class 8 rĩ. Makiuga ĩ nĩ tuona atĩ maingĩra ngĩti ona matiabatarire kũria ũyũ nũ. Kiuga ĩhĩ nĩ tuona ũyũ nĩ ng'ania direct. Agĩkĩrwo ethiĩ ũgimare ona arĩ thimũ ya kũhũra kũria mwana kana nĩ agimarire kana nĩ athire thukuru gũtirĩ ona ũmũthĩ. And it is now 12 years later. Rĩu niĩ na ciana ciakwa rĩu o kũrĩa ũgathiĩ ndarĩ gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ. Ngũrie atĩrĩrĩ Esther, nĩ njũĩ tiwe wagĩrĩire gũcokia kĩũria gĩkĩ, no no ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtumia wa ndigwa atũngio kĩgirĩko kĩa mũthemba ũcio nĩ andũ arĩa agĩrĩire gũkorwo akĩĩhoka kana arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra? Haha hakoragwo kĩndũ kĩa mbere kũgĩa tamaa ya kĩndũ kĩrĩa mwana wao aratigire. Na kaingĩ ũngĩrora mũndũ ũtarĩ kĩndũ gũtikoragwo na haro. No mũndũ ũramenyeka ena kamũgũnda hana, ena kawĩra hana, ũcio nĩwe wendagwo. Ũcio nĩwe magiaga na kũigĩrĩrwo nginya nĩ ũrora nĩwe woraga mũthuri waku. Ta rĩu ona wakwa tiga moragirwo marĩ aingĩ ona kĩu nĩ ingĩahagĩrĩtwo. Nĩ ingĩarĩtwo nĩ ndamenyire kĩrĩa kĩamũrĩa. Ũkoraga atĩ wewe na nĩ njĩraga atumia we wĩna mũthuri waku nyũmba ĩra Ngai nĩ wega. Ona angĩkorwo nĩ mũrebi arakoma harĩa security ĩrĩa ũkoragwo nayo. Tondũ ta niĩ kinya nguo ta icio ciakwa ciagayanirwo iria ndekĩraga ndathiĩ mũciĩ rĩ, ĩmwe itiatũrĩte kũu. Na ndathiaga o hĩndĩ ngacikora ngacikora. Why akua cikĩoywo? Ũgakoraga moragie nĩ rĩ. Na hĩndĩ ĩyo e muoyo mwĩ ndũgũ biũ tondũ ta niĩ nĩndamenyaga kĩrĩa mathainĩ egwĩkĩra. Kuma ndahikire mũciĩ ũcio na ndaikarĩte mĩaka 10 tũtirĩ tworania na mathainĩ kana makauga anatũcokeria. Nĩ niĩ ndamenyaga nginya nguo iria mekĩraga Dithemba. No ndagĩka ya kũgarũrũkwo nĩ tondũ rĩu makorwo makĩrora mũndũ ũyũ witũ nĩ athiĩ, koguo ndagatũteithia rĩngĩ, koguo indo ici enacio tũtangĩcioya. No matiroraga ciana iria we atiga. Karigũ in-law rĩ na mwana ũrĩa atigĩte we aciarĩte rĩ nĩ wĩ hakuhĩ nake. No ũkoraga na watuĩka mũtumia wa ndigwa Ngai angĩaga gũkũhe ũgĩ na akũhe wĩtĩkĩre we uge nĩ niĩ niĩ ndatigirwo. Ngai nake grace ya Ngai acoke ĩingĩre thĩinĩ waku nĩ ũgũtobora. No ũngĩkorwo rĩu we nĩ waga gwĩtĩkĩra, koguo marĩonaga haha no tũgere magoka magakũinainia. Isitoshe mũthuri nĩ akua. Gũtiramakania nĩ thibitarĩ kana nĩ kũragwo oragwo, rĩra na ritho rĩmwe ũhingĩte rĩrĩ rĩngĩ. Wahota gũkarĩra maithori marũrũ gũkĩra marĩa ũrarĩra thaa icio nĩ akua. Ũrĩrage nĩ akuire na ũrĩrage ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe ciana na ndũrĩ handũ ũngĩikara. Tondũ hĩndĩ ĩno ũrarĩra rĩ, na hĩndĩ ĩno ũretua atĩ nĩ ũranyitĩrĩrwo ndũrahota gũthiĩ mocarĩ, ndũrahota gũthiĩ gũcaina, ndũrahota kweheria indo cia mũthuri cia bata nĩ kũrĩra ũrarĩra rĩ, nao hĩndĩ ĩyo nĩguo makorwo na kamweke Kagũka kũingĩrĩra indo-inĩ icio. Na kuoya maratathi, akorwo nĩ taitũ, kuoya maratathi na kuoya kila kitu hĩndĩ ĩyo ũrarĩra. Rĩu rĩrĩa we gũgũcoka gũthikanwo nĩguo gũcoka kũrĩa raici. Ndũrĩ kĩna. Ndũrĩ kĩna. Kĩbandĩ nĩ kĩoirwo. Gĩbandĩ kũnjia gĩbandĩ kĩa mũthuri kĩngĩiywo. Hĩndĩ ya ndagĩkua, gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo mũndũ abatiĩ gũkorwo nakĩo haha. Gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo kĩ mocarĩ, gĩbandĩ kĩa mũthuri nĩkĩo koya death certificate nakĩo. Niĩ ndathiaga ngĩrĩraga city mocarĩ bara nginya ngĩthiĩ gũcaina. Niĩ Karo gũtirĩ handũ itathiaga ngĩrĩraga, na ndarĩraga ngĩkaga ũrĩa ndĩreka. Ndacaina burial permit tondũ nĩndaremirwo nĩ kũinũka nayo rĩ, ndamĩheire neighbor, ngĩmwĩra ikara nayo. No nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩna kĩa mũthuri wakwa nĩ kwanja ndabeinti ndokĩra ndaririkanire kuma mbia nyũmba. Ngĩririkana harĩa ngũcigĩte, ngĩcioya ngĩcihe my sister. Ngĩmwĩra mbeca ici nĩ icio ciratigĩtwo nyũmba. Ngĩcoka ngĩmwĩra ĩno nĩ cabi ya bedroom, wĩikare nayo, sister yaku ndangĩkũrũga. Ngĩcoka ngĩmwĩra ĩno nĩ cabi ya, na ici nĩ cabi cia store. No nĩ rĩrĩ ũgakoraga niĩ nĩ njĩraga mũtumia wakuĩrwo werĩra ũgĩkaga ũrĩa na ũrarĩra na ritho rĩmwe tondũ ta njĩra mũthuri akuĩte, ũgacoka ningĩ kũrĩraga ngakena ndirakĩona kĩna ndirakĩona nĩ gĩathire ũkũria. Oi Ngai. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mugaga gwĩtĩkĩra, ta rĩu harĩ acio mũgwanja ũguo twatigirwo na harĩa waregire gwĩtĩkĩra, akĩrora nginya agĩkua. Oi Ngai. Ciana nĩ arĩ nacio? Nĩ arĩ na ciana. Igĩtigwo? Ĩĩ, nĩ agire gwĩtĩkĩra. No ithuĩ nĩtwamwĩraga ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra. Ũndũ wothe Ngai agĩka rĩ arĩ na gĩtũmi, koguo nĩ amenyaga no tũkagerera haha na tũgatigwo tũrĩ aingĩ. Ithuĩ to cira witũ woywo nĩ human rights, twathiaga na rũkenge rwakwa. Rĩu makĩona nĩ tũkũgũrũka biũ. Hagĩkinya handũ kinya mwana akaihũrio gacai karia hau ngoro ngaigaga rĩu aya rĩ maraihũria mwana iria nĩ maramenya ithe nĩ akuĩte. Rĩu koguo mũtumia wa ndigwa wothe kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda, na Ngai akũhe ũgĩ, ũgĩ Ngai akũhe ũgĩ na agagũtongoria, gũtirĩ hĩndĩ ũgabĩrwo. Angĩkorwo nĩ ciana ciakwa thaa ici ikinyĩte hau, na gũtirĩ mũndũ ũroima na njĩra ũguo akanjĩra ke mũtu ũyũ rugĩra ciana atĩ nĩ gwathire ũũ. Ona gũkwĩragwo atĩ andũ maugaga nĩ tũrĩũkaga kũ, nĩ Ngai ũkaga, nĩ Ngai ũkaga ti mũndũ. Ndũkona mũndũ kana niĩ njugaga ma nginya sister yakwa kana brother ndindona mũndũ okĩte ũguo na mũtu oka gũkũrehera ũrugĩre ciana tondũ nĩ ũrakuĩrĩirwo. Rĩu no wakuĩrwo we wĩhang'ie. Nĩwe na ũhoro waku. Na ciana ciaku irothoma cirĩa gũikara atĩa. Rĩu Ngai haha mũndũ ahoyaga Ngai he hinya na ũgĩ na wendo wothe ũkorwo gwĩ ciana iria. Nĩguo ma, na ũgima wa mwĩrĩ ũhote kũmatungata. Rĩu ngera Ngai ũgima wa mwĩrĩ na na ũkahoya Ngai kĩrĩa kĩnini akũhe ũkahota gũthinga gap ĩrĩa, tondũ ũngĩhota kũmĩthinga na thaa ici ndihotaga. Rĩngĩ mwana nĩ akuma thukuru, mwanake wakwa thaa ici e form 4, second born Nĩ e form 4, ũgeretie. ũcio warĩ natharĩ, ũcio ũngĩ nĩ areka 8. Ĩĩ. Nĩ ũgeretie. Na nĩ okaga akanjĩra, mam, niĩ nyonire mũbuto ũhana ũna ĩ, no nyende, no rĩu mam rĩ ndũrĩ mbeca na nĩndĩrona ũguo. Ta rĩu agĩkinya gũthiĩ form 1 rĩ, ithuĩ nĩtwathamire Kawangware na tũgĩũka Gĩthũrai. Ĩĩ, tondũ nĩ ngwendaga tũcoke thutha hanini. Mwarĩkia mĩbango yothe ya mathiko na maũndũ maya mothe mekĩka, wacoka Kawangware he biacara uma nayo ya makara. Nĩ tũgũka harĩ cani yaku tũgĩthiĩ kwĩ part 2, no nĩgetha rĩu tũthiĩ kwĩ part 2 twe break hanini rĩ, ta twĩre wona rĩu wacoka Kawangware rĩ, gũkũ nĩkuo ũramenyerete mũtũrĩre na mũthuri waku, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marakũririkania environment ĩyo, o nginya hihi harĩa marathĩirwo no ũrahona na maitho, na rĩu no nginya ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre wahanire atĩa? Rĩu Na twacoka warutire wĩra ũrĩkũ? Twacoka rĩ, twathikana, ndacoka Kawangware ngĩgĩcokia ndaikaikara hanini rĩ, thigari iria ciakorirwo ciahingũrĩrwo cira na tũkĩanjia gũkorwo nĩ tũretwo nĩguo tũrũgamĩrĩre cira, na niĩ ngĩhingũra wĩra wakwa. Rĩu my brother ũyũ wĩraga gũkua rĩ, nĩwe wokire ũcio ndarĩ thĩna igire ndĩikaraga nawe gũtirĩ mũndũ ũgakũhutia. My brother ũcio rĩu nĩwe wahingũraga wĩra na agatigwo na kinya kana kanini, na niĩ ngathiĩ cira-inĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka cira twarĩkia rĩu mathiko twacoka gũgĩtuĩka no nginya human rights yoe cira rĩ, tũgĩtuĩka bamĩrĩ ciothe nĩ tũgũthiĩ kwa Imuru nĩguo mũkĩrwo ũrĩa mũrĩbuataga kesi na mũheo wakiri. Twathiĩ twĩ kũu batha-inĩ rĩu tũgĩkĩrwo mũndũ wothe arute aheane gĩbandĩ, mũndũ ũrĩa ũrabuata, tũkĩũrio nũ ũrabuata cira wa ng'ania wa ng'ania wa ng'ania. Batha-inĩ rũ akĩoya guoko, nĩ niĩ ndĩrabuata cira wa mwana wakwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkuĩrĩirwo gũkũ. Akĩrwo nĩwe sawa mũthee, agĩkĩrwo rĩu tũnengere ibandĩ cianyu, na mwatũnengera ibandĩ kei bomu ici mũihũrie na kopĩ cianyu cia ibandĩ. No rĩu Karo rĩ, Ngai ngwĩrire Ngai mũndũ nĩ ahoyaga Ngai he ũgĩ. Father in law ndoĩ kwandĩka. Koguo niĩ Esther nĩ niĩ arahe maratathi andũge. Ũraheo maratathi wĩrũge we ũmwandĩke. Ndaheo rĩ, ngĩmenya nĩ niĩ ũkũrũgaga na nĩ waheo nĩ waremwo kwandĩka koguo nĩ niĩ ngwĩihũria. Ngĩihũria ngĩmwĩtie gĩbandĩ. Baba ndũkĩrehe gĩbandĩ na nĩwe ũrakĩandĩkwo maratathi-inĩ maya. Na niĩ ngĩruta gĩakwa. Ngĩtua kũheana ngĩneana gĩakwa na maratathi nĩ ndaihũria na ngĩtigwo na gĩake. Twacokerio ngĩmũcokeria gĩake. Rĩu tondũ nĩ matũmire njũhĩge rĩu. Na ngiuga ndikũrĩra rĩngĩ. Athikirwo nĩ athikirwo rĩu nĩ anjie kũmove rĩu. My daddy nĩ akĩnjĩra nĩ ũguo rĩu nĩ niĩ ngũrĩha mwana wakwa nĩ niĩ ndĩrĩtagwo igoti-inĩ. Ngĩmwĩra nĩguo baba. Na nĩ ũĩ ũrĩa wandĩkire harĩa. Akĩnjĩra ndikwandĩkwo hau nĩ ũguo. After 1 week tũgĩtwo igoti-inĩ. Ngĩtwo Esther Kibe no rĩu nĩ niĩ witness. Akuga rĩ mũthuri wakwa aingĩraga kĩkĩ. Twaima kĩnja ndigwetagwo wora aingĩrĩire kũ. Ngĩmwĩra nĩ baba niĩ ndinamenya ngwĩciria mekwambagĩrĩra na atumia. Na atumia, Akĩnjĩra oh nĩguo nĩguo nĩguo. Tũgĩthiĩ ũguo na mbere na cira. Tũikara twa cira twathiĩ cira mĩaka tena. Ndio Kawangware na ndutaga biacara gakwa ka makara. No rĩu harĩa ndaikaraga tiho tondũ nĩ gũkombora. Rĩu ngomborete mburoti ta 4. Ngathiĩ haha ngona hapana no ndĩramuona. Thĩ ndarageraga haha nĩ gũkũ ndirĩ ndambire ngĩcenjia nyũmba. Hapana parking ĩrakĩrĩ o ĩno. Aca. Na ngari yarĩhĩte mbia nuthu. Yathire kũ ngari ĩyo? Yarĩhĩtwo mbia mbeca nuthu. Rĩu koguo rĩ niĩ ndoĩ ũhoro wothe na agreement ciothe ciarĩ nyũmba. Niĩ tũkĩaria na mwene ngari ngĩmwĩra tondũ kwa ndagĩka ĩno niĩ ndirĩ na mbia na ndirahota kũruta wĩra rĩ njĩtĩkĩrie tu yambe ĩndĩra nderere twana. Na korwo ũrĩoyaga ũkahe kanyamũ kanini hatirĩ na thĩna. Nĩguo gwathire. Niĩ twagĩikara Kawangware cira wagĩthiĩ na mbere wagĩthiĩ na mbere gũgĩtuĩka he handũ megũcaina aciari erĩ maiguane wa mũthuri na wa mũtumia. Rĩrĩa Kawangware baba wa mũthuri kana mamu wa mũthuri ũrĩa mũkarĩhwo nake. Na rĩu tondũ father in law nĩ wa atumia erĩ rĩ we no mwandĩke athiĩ agateithie mũtumia ũrĩa ũngĩ mũkũrũ na mamu wanyu nĩwe wakuĩrĩirwo. Rĩu niĩ ngĩmenya iratathi rĩrĩ ngũtwarwo Naivasha gĩcagi kũrĩo. Tũkĩaria na mother in law akĩnjĩra ĩ haha ĩ. Ngĩmwĩra haha caina nĩ etĩkĩra. Na niĩ rĩu harĩa ndathire ngĩmwĩra nderwo caina haha baba nĩwe ũrabuata kĩci. No harĩa acainire nĩ hakuga mami athiĩ na mbere na kĩci. Agĩcaina. Niĩ ndorio igoti-inĩ ngiuga niĩ ciana ciakwa itikinyĩtie mĩaka 18 na no nginya tũ file case na mamu wao. Nĩndetĩkĩra kĩrĩa gĩkoima tũkagayana na mamu wao. Yes. Na cira witũ ũkĩandĩkwo. Na cira wakwa ũgĩtuo namba ĩmwe Karo. Na gwĩtĩka wakwa nĩguo wa qualify. Na waya angĩ rĩu tondũ nĩ kwarĩ na haro biũ family icio ciothe we ndũgũbuata. Rĩu hagĩkinya handũ ngĩrwo we wabuata kesi ĩyo nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Rĩu nĩ hakinyire handũ gũgĩtuĩka angĩkorwo nĩ ũgũbuata kesi ĩyo ũrĩhwo nĩ ũkũingatwo. Na niĩ ngĩkiuga kaba mũkĩnyingate angĩkorwo ngũingatwo ngĩbuata kĩhato gĩa ciana na baba wao marĩhwo rĩ kaba thiĩ. Rĩu hagĩkinya handũ rĩu ndetaga mamu wao na thiri ngĩmwĩra na kesi nĩ ya rũciũ. Nĩ sawa no rĩu bairũ-inĩ yakwa nĩ yandĩkĩtwo nĩ niĩ na mamu wao tondũ ciana ciakwa ciarĩ nini. Tũgĩgĩthiĩ ũguo niĩ ngĩthama Kawangware. Ndathama Kawangware rĩ ngĩremwo nĩ kwendia makara rĩu ngĩthiĩ Reruĩ. Reruĩ ngĩanjia kwendia cai na cabaci gũkũ. Ndanyitwo nĩ kanjũ ngamoria he mũndũ moragirwo nake ndereba ũmwe nĩ arĩ mũkanjũ. Manyita ngamwĩra no mũririkane mũgwerũ. Moragirwo na mũthuri wakwa na arĩ mũkanjũ. Tunamkumbuka mama. Kanjĩra ruta wĩra wenderie ũthũkũmĩre ciana. Hĩndĩ ĩyo ciana nĩ ndunyirwo nĩ mami nĩ nemirwo. Rĩu ũhanire ta mũndũ niĩ ndingĩkwĩra kwahanaga atĩa. To nginya mami okire rĩrĩa anyonire ũguo no ciana akuire akĩinũka nacio. Your real mom rĩu. My mom. Okire akĩnjĩra ithe ndingĩgũtiga ũguo. Rĩu ĩkĩbidi nyume Kawangware ngĩthamĩra Kĩnoo. Rĩu ndĩ Kĩnoo ndĩrĩma Kĩnoo ũkangendia cai na cabaci. Na cabaci Reruĩ. Ndanyitwo nĩ kanjũ ngamera kesi ĩyo makandekia. Niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na maica ngiuma ũguo ndaima Kĩnoo ngendia cai cai rĩu gwĩkinya handũ rĩu nĩ gwathũkana ngĩanjia kũgĩra mũtumba ngoka ndĩhũka rĩu taũni. Rĩu nganjia kwendia mũtumba wa ciana nguo cia andũ agima ũguo ndaremwo nĩ hau rĩu ngĩthamĩra Gĩthũrai. No rĩu nĩndahoyaga atĩrĩrĩ ndaima Gĩthũrai ndaima Kawangware rĩ na ndoka Gĩthũrai hane mũndũ ũngĩ. Ti Esther ũrĩa woĩ wa Kawangware, Esther ũngĩ. Na andũ mamenye na kĩũndũ kĩngĩ. Ũndũ rĩu mata ũndũ ti niĩ rĩu ndĩmũkwĩra ũndũ rĩu ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩragereire kana no kĩndekie. Rĩu gũkũ makona mũndũ ũngĩ no matiũĩ kĩci yakwa ũrĩa ĩhana. Ndoka Kawangware rĩ, hĩndĩ ĩyo itanoka Kawangware ndambĩte ngathamĩra Mathare North na ciana. Ningĩ nĩ ciana ndacokeirio ningĩ ndĩ Mathare North, rĩu ndathiaga taũni ngĩcokaga. Nĩ ngatho mũno Esther. Ĩyo nĩ part 1 ya rũgano rwa Esther Kibe, na arathiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwa mũtumia wa ndigwa ũrĩa ageragĩra maruo maingĩ wona mũthuri wake arĩkia gũkua. Na nginyagia hau tũkwamba tũikĩrie oro hanini nĩgetha twambe twamũkĩre ndũmĩrĩri ya wonjoria kuma kwĩ Brico Homes, kambuni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na part 2 tũrĩ ona Esther Kibe. Muthuri ũmwe mũgĩ rĩ, ohĩgĩte karora hamwe, anjĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbũri ĩtarĩ kĩ ihĩndĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Yes. Mburoti ici ci haha mbere haha ũguo, haha hakuhĩ hakuhĩ, to mũgũnda ũyũ nĩ mũnene. Kĩndũ wakiuga mburoti 190 kĩndũ nĩ Nĩ nyingĩ. nyingĩ. Tũrendia 195 na tũgakũhe payment plan up to 6 months. 195. Payment plan of up to 6 months. Hena mburoti ci harĩa kĩandanda, nacio tũrendia 150. Ũguo tũtirendia, tũtira equalize thogora. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kwa 195 na kwĩ Na mũndũ ũngĩ ũngĩenda wa kwa 150, 150. but tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩrorio mũno, we are mburoti icio ci in the same, in she in the the same same place. She in the same place, thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe. Only the difference is kũrĩa kĩandanda na kũigua kĩanda rĩ, ti atĩ nĩ kũndũ kũũru, nĩ atĩ mũgũnda ũyũ tondũ nĩ mũnene rĩ, na nĩ nĩ mũceke kwega. mũraihu rĩ, ũgagĩkora kũrĩa ndũngĩkĩenderia na andũ aya me hakuhĩ na barabara-inĩ. Nĩguo, nĩguo. That's the only difference.